25 thaa ici kararĩhwo 50 nĩ mũciĩ ũcio nĩguo nĩ ũndũ ti atĩ nĩ guothe gũkoragwo gwĩ kũũru no ta Kenya kũrĩ andũ aingĩ ndeithagia ta rĩu he mũirĩtu ũngĩ ndĩrateithirie arĩ kwa mũthuriwe akĩhũrwo mũthuriwe mĩaka mĩingĩ nginya akiuma athi kwao mũciĩ rĩ baba wao nake rĩ no bara akĩingatwo rĩu nginya ndarĩ na gwa gũthiĩ na ndarĩ na gwa gwĩka na nĩ Kenya koguo rĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ andũ oru na andũ ega no rĩu rĩ ũrĩa mũndũ eigaga rĩ nĩguo kũmatagia no watwĩra mũndũ amenye nũ ũramũtwara mũndũ no nginya amenye tondũ kwĩna agencies nyingĩ mũno iratwara andũ na njĩra iria itagĩrĩire no nĩ kũrĩ agency itwaraga andũ na njĩra iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari na mabũrũri marĩa maratwarwo na wacoka watwĩra andũ arĩa marĩraga atĩ ambassador ciaku matiramateithia nĩ gũkorwo matirĩ poto-inĩ ona thirikari yaku ndĩramamenya tondũ mwatwarirwo na ngungo ningĩ reke ngwĩre no ũrĩa andũ mekaga mathiaga mora rĩ rĩngĩ wa sign contract wathi kũruta wĩra wa nyũmba wakinya kũu koiga atĩ nĩ niĩ Wanjikũ nĩ ndakinya gũkũ ndĩ he reke njũre thiĩ ngarute wĩra hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na document ciaku nĩkĩ tondũ document ciaku rĩ ciĩna agency kũu nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ makũrĩhĩire kila kĩndũ nginya ũthiĩ kũu security yao nĩkĩ nĩ documents koguo wathi kũu ũtarĩ na documents rĩ ndũngĩthiĩ thibitarĩ ũtreatwo kũu warwara ũngĩthiĩ thibitarĩ makũragia passport yako okorwo ndũrĩ na passport rĩ matingĩgũ treat in fact mahũragĩra thigari igakũiyĩra kũu nona rĩu andũ aingĩ maratecwo ti tondũ kũu nĩ kũũru no tondũ matirenda gũbuata sheria iria ciagĩrĩire na ciĩkĩrĩtwo ũndũ ũngĩ ũtũmaga andũ matecwo kũu nĩ rĩrĩ mũndũ nĩ athiĩ kũu na ndarenda kũruta wĩra wega arerwo okĩre thinacara arenda gũkĩra thaa ĩmwe haya arerwo arute wĩra ũrĩa mũmwandĩki areka no ndararuta ũrĩa arenda ũndũ ũngĩ nĩ gũcokeria mwarabu nĩ kũrĩ andũ gũkũ na marumaga nginya ndũci ũkaruma mwarabu na wĩ bũrũri wao na gũkũ tũrumaga nginya president ũrethira wĩ Kenya atĩ mũrume ũrĩa ithuĩ tũrumaga nginya president kũu rĩ kũu nĩ mwaki ndũngĩmũruma tondũ first of all ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũtongu kana andũ aingĩ atongu rĩ ndikwenda kuga othe andũ othe atongu kana andũ aingĩ atongu andũ a kũrĩa thĩ matiendaga kũrirĩti nao ona gũkũ Kenya nĩ tũĩ ũguo mũndũ wĩna mbia nĩ aroraga andũ gũkũ thĩ na manyira matiendaga koguo that is a global thing ona wathi Europe ũthiĩ US ũthiĩ Australia andũ othe mena mbeca rĩ matiendaga kũrirĩti na andũ a gũkũ thĩ mũndũ wa gũkũ thĩ angĩkũruma kana kwarĩria ũru nĩ ũiguaga ũru mũno koguo rĩ mũkenya egũthi kũu arume mwarabu ambie kũruma mwarabu no rĩu nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mapostaga rĩ na ndikwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ arabu ũru nĩ kũrĩ arabu ũru makoragwo generally makoragwo marĩ ũru no andũ aingĩ arĩa matecagwo kũu matitecagwo atĩ tondũ mwarabu nĩ mũru nĩ tondũ matirenda gũbuata sheria iria imatwarĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ nĩ mũndũ oka kũrĩa ũrĩ wabici-inĩ kwanyu nĩ ũkũmũtarĩria maũndũ tondũ ndũngĩgĩtwara mũndũ ũtamũtrainĩte na ũtamwĩrĩte expectation cia mũmwandĩki nĩ mawĩra marĩkũ na marĩkũ mwĩnamo na mũratwara na thaa ici for now mawĩra nĩ matiganu kũrĩa ũrĩa gwĩkaga rĩ ona na kũu nja rĩ kana nĩ America kana nĩ UK rĩ andũ ana gũkũja matiheagwo mawĩra marĩa ma igũrũ mũno tondũ macio maheagwo andũ ao no rĩu mawĩra ta ma cleaning mawĩra ta ma security mawĩra ta ma laborers supermarket attendants sometimes nĩ gũkorwo na petrol station attendants mawĩra ta macio no wega nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrarĩhwo mũcara wa 30,000 kana 40,000 rĩ na nĩ ũraheo gwa gũkoma nĩ ũraheo irio nĩ ũraheo transport na wakaheo medical cover we ũiganaine na mũndũ ũrarĩhwo 100,000 Nairobi nĩguo true tondũ we nĩ arerĩhĩra maũndũ macio mothe koguo angĩgacebu 30,000 rĩ ona no auga igana nĩ nyingĩ we nĩkĩ ũragweta igana we Jimmy ĩtoĩ wauga andũ matinĩirio mũcara rĩu marĩhagwo 20 nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ nĩgetha ũcebu 30,000 rĩ ũhanaine mũndũ ũraneo igana ĩni tondũ ũcio angĩkaruta rent tax maũndũ macio mothe aratigwo na 30,000 koguo we rĩngĩ kũrĩa rĩ waikara na mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ ũhote gũcĩva rĩ ta rĩu he kairĩtu gathire kũrĩa mĩaka ĩrĩ gagĩcĩve na kana 25 woka gũkũ mbeca iria gacĩvire rĩ kaigire car wash Thika Road ndiakwĩra kairĩtu kau karathondeka 500,000 tondũ kena car wash igĩrĩ thaa ici within 6 months nĩ kũũmĩrĩria na gũcĩve
na gukorwo focused na thire kuria na akiruta wega na agicoka koguo go mawira maria mundu angiona Jimmy ni kwina of course ni maria tuonaga magigathiririo kundu kuingi security andu a hoteli andu acio go serve hoteli andu a petrol station ni maundu ta macio no ni ugutwira ni mariku requirement ni iriku requirement maita maingiri ikorwo either passport no kondo na passport ri documents cia gwetha passport ta birth certificate na ID copies gutikorwo na requirements nyingi muno tondu kuria no wathi mawira ma laborers kana mawira ma moko mawira ma moko na thaingi ni kwendekaga CV mawira maiga iguru hanini no undu uria ingenda kuga ni atiri andu matiga gwitigira aikorwo mundu ni oe kwirutira wira wega ri nena attitude njega true kwina andu ingi muno makiria mathiite taru ku Middle East na me sawa na maruta wira wega piu na ungithie na njira iria ciagiriire gutiri hindu ukakorwo na thina ndukana thinika gutiri hindu ugakorwo na thina niguo no nyende kuria atiriri tugicokereria ni ugucokia kiuria kiu inyue mwita agency ri ni murumagirira andu anyu mundu angithinika ri mundu angithi hihi arware na ni arenda gucoka kana hihi akorwo ena gathina na mumwandiki ti undu wa ati ena mitugo miuru ni undu wa hihi ni wacemania na mundu na guku ndituonete andu mahuritwo magekwatia kuria mandikitwo kana ni mumarumagirira ugicokia kiuria kiu ndirikania andu kwina Edinburgh College magithie na mbere na gukwira nio college iria ihotaniire muno makiria na ikuria mwena wa Murang'a town Edinburgh College mena intake na ni kundu kwega kuhorerwa guthomera mena library na ni cia kiriu na kwina hostels wewe kuraihu mena kothi itiganite medical and health science animal health business technical studies na daishi mena June intake kothi ni cia diploma on a certificate nicio medicine and surgery diploma in nursing medical laboratory and science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, na kwina gina journalism, na kwina kothi nyingi diploma in health science urafatara C plain, kothi icio ingi urafatara C minus, certificate ni D plain, artisan courses ni D gucoka na thi kana kothi cia moko. Fees ni huthu muno na no urihe mdogo ihinda-ini riri mena May June intake macerere Murang'a town kungethanira na Murang'a University thimu ciao ni 0711 oya namba ino na nigetha unengere mundu wina mwana urenda guthie college 0711 60 76 07 0711 60 76 07 Edinburgh College breaking the barriers. Tucoke tuthi kwa thahabu na nigetha nguririkania uhoro wa Springfield Ebu broti uria ngukurite ni 50 by 100 maredia 145,000 deposit ni 50 icio ingi ukariha na mieri 6 ni kundu kwega ungiaka commercial residential ona kana wigi ukendia na faida tondu kwira gutiri ndubuthaga kuona mugunda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na magakurugamirira gia kuria na gia kunywa thimu ciao ni 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 0716 55 66 44 Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Magashoka makaririkania mundu wothe wina title deed yake gwa dhahabu agire mena makiria ma title deed ngiri 5 maneanite na ingi ciwa ofici-ini kwao. Kindly agikorwo ni ugurite mugunda na dhahabu gira title deed yaku. Twina Jimmy Gate na ndirona kuri andu ingi marathie na mbere na kwirorera. Skylar Kings agakiuga that's true. I'm in Middle East and it's all about obedience and patience. No akeigwa. Mundu uretwo Lydia Shanize na akiagakiuga Donholm, Tuned, Teresa Jeff, Charles Kafukafu na watu wengine. Thank you Skylar Kings. Na ndunima ndurona ni jamanite na mwiritu rajira. The problem with girls na Kenya airitu aria mathia Dubai mathia na mentality ya kuhura mugate Jimmy Gate ni arikia kumaramara wakoro ona arafu matiendaga gucavwo ni airitu a Kenya tondu arorio ri mukinyira ria kuhe namba muthie nyumba ya cia gendi ni moikaine so stand out gia na attitude njega na gitio na Ngai ni egukurathima mathie na mentality ya umaramari turigwa wiro jini ni woragirwo anga ni woire muthuri wake ko ti Kenya my friend ati muoyaga athuri guku stage mundu agathie kule lazima ukuwe na mutaratara niguo si ndio na noguo tuguthiete atiriri Jimmy ugutwiraga in case mundu angithinika
ti ati ni tondu ti mwathiki ni tondu hihi acemania na mutino kana hihi ni arwara na ni arenda gucoka ni mu follow ni mufuataga tondu kuri andu aciari mathinikite muno ciana ciao ni ciathire matiracigua thimu itiroyo ni marenda kumenya mwana wao ahana atia marumirira uria wa matwarire ndarenda kumateithia kana kamahoreria thimu inyuĩ mwikaga atia Reke ngucokia thutha hanini kamutaratara uria gathiaga undu wa mbere twikaga ni gutrain twamba gutrain andu ta twamatwarite kuria undu ungi wa keri ni atiriri ithuĩ tũrecruitagira the biggest agency there the number one kuguo mena capacity nene muno number 3 turumagirira mitaratara iria yothe igitwo ni thirikari ciothe cia mabũrũri maria turatwara andu tutikorwo na shortcut nigetha mundu witu agithi kuria arathie legally na agasaina nginya contract na mundu uria uramwandika agasaina contract ya terms and conditions ati ndogire ni gwika no kwi mundu witu koguo no nginya arumirire mitaratara koguo ni mawatho ya kugitira aria muratwara muno kwanja na ni especially tani tondu waritwa riakwa no nginya make sure ati kuria ndiratwara andu ni kundu kwega na kubacirire na gutari na any safety cases no nginya make sure ati andu itu ni safe. Hai number 3 makinya kule ni matrainagwo bado ni kambuni ino tondu kambuni ino as I said ni the biggest ni matraina wega piu ni getha magipostwo wira mundu ucio ni competent fiu ni uria agirwo ni gwika na uria tagirwo ni gwika noguo niguo makambuni maingi kana ma agency maingi matahotaga gwika na nikio onaga ringi to mundu kuria ni athii na ti competent mundu ucio ni ahota gucemania na mathina ningi ri mundu agitumwo wira kambuni iyo turaruta nayo imuheaga thimu ya wira ati ekuria ri angiona thina ahuraga thimu akaiyirwo ko within hours niki tondu kambuni iyo ni nene muno ni na ma branches almost everywhere riu ungikorwo na thina uhuraga thimu within hours magoka ku resolve oka kuyirwo hau ningi hena system thirikari tondu thirikari ni ingiririo horo uyu muno he system thirikari irekirire iretwo Msanet na system iyo ni ya capture details ciothe cia we wita muruti wa wira agency ri gutwarite nura urarutira wira u details ciake ciothe nginya namba yake kuria araikara gate number ciothe cia nginya mbica yake niko ati in case of anything na kuria megukuruta na information iyo yothe ri ina Kenya embassy ati kungikorwo na gathina ritwa ria kurite pago system iyo rikaruta details icio ciothe ati ona gutiri mundu ukuhurirwo ati mukwandikire kuhurirwo egukorwo hau na ngari werwo turenda Wanjiko ni turamenya guku mbica yake nino na details ciothe twina cio turenda uke nake u explain niki kirathi na mbere na ugacenjio ugatwarwo kundu kungi koguo ni tukorwo na that follow up system na reke ngwire tondu ni tuteithĩtie andu aingi muno makiria tutire twakona na thina ono umwe na mundu witu why ni undu wa kurumirira mutaratara uria wagirire. What are the challenges o mwandiki wothe ni akoragwo na challenges iria ahitukagira challenges iria mugeragira ta atwari andu ni iriku tondu riu thirikari ni ra line up ire maundu mothe gutiri mundu agency ingiambiriria na kou no nginya mukorwo muthite thiini wa system cia thirikari na mukamenyeka but gutiri wira utari challenges Jimmy Gate what are the challenges inyuĩ mukoragwo nacio? I think the main challenge most of the time ni ati andu ndu metigagira muno guthi na nja iyo ni challenge imwe na ingienda ku encourage andu atiri aikorwo ni urathi na njira iria yagiriire ndukakorwo wina thina. Number 2 aikorwo wina attitude njega wi muruti wira wega wi mwatheki ndogire no ukorwo wina thina ona hanini tondu uragitigira ki true andu aria metigagira ni mundu urabeya ndathi kuria tareko riu wega kwaria horo uria kuri ni tuge Wanjiko ri akoretwo guku o wiki ri ndagukorwo na kamundu no athi kuria riu gutire kamundu gutire mundu ndure na people ndure na person ndure tikuga to athi kuria ndibekanyire maundu ni wakanyira riu ugikorwo na self control riu umenye kai withira-ini kuria kwendaga wathi ugakorwo wi focused ni wira ni kwiyuma na ndwathie holiday na kwiyuma no fasting na ithuĩ twikaga kindu for 2 years fasting ya 2 years na wezokera kindu kiega true
na ithuĩ nĩtwĩkaga program ya gũteithia mũndũ ebange Eh. atĩ nĩgetha agĩcoka gũkũ rĩ agacoka ena kĩndũ tondũ andũ angĩ mathiaga kũu o mũico wa mweri agatũma mbeca ciothe mũciĩ ateigĩrwo bengi agakora mbeca icio ciahũthĩrirwo ciothe agoka kũheo ng'ano koguo nĩtũkuona na kamũkakati ga gũteithĩrĩria andũ ũrĩa ũngĩbanga na andũ arĩa othe tũteithĩtie nĩtũteithĩtie andũ aingĩ mũno probably more than 5,000 so far na gũtirĩ mũndũ tũrĩ gũgakorwo na thĩna nake na koguo nĩ encourage andũ na niĩ tondũ nĩ ngũkũrehera mwanake na nĩ njũĩ nĩ ngũrũmĩrĩra nyone kana nĩ ũkamũtwara ngoka kũmera o haha ndũĩ tũtiragĩthiĩ kũndũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ kwanza niĩ nganĩrĩra haha wethwo but anyway nĩ njũĩ nĩ ũraruta wĩra mwega may God bless you tondũ andũ aingĩ they are stuck matiũĩ kũrĩa megũthiĩ andũ marĩ na mawĩra na igweta magĩthira in fact nĩ ũkuona nginya kũrĩ andũ musicians megũka wambe ũmatware nĩgetha mathiĩ makambĩrĩrie rĩngĩ na kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda wĩre andũ starting from scratch whether warĩ musician gũtirĩ mũndũ ũtathiaga ũkahĩngwo gũtirĩ mũndũ ũtathiaga rĩtwa rĩgathira ta encourage andũ kwanza arĩa celebrities tawe arĩa tũrona me rũrenda-inĩ amwe magatuĩka depressed amwe magakua tuonete actors aingĩ mũno magĩkua makanyua njohi please encourage people because methe mũno Jimmy Gate ĩno nĩyo kamera ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ tiga kwenda na reke njuge na gĩthũngũ hanini don't want to look successful. True. Want to be successful. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno especially andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa public domain atĩ ũrenda kwĩyonania ũrĩa ũtarĩ na kwĩyonania rĩ nĩ gũkorwo kwĩ very expensive ikara maica marĩa ũngĩhota na ũtige kwĩyonania kũrĩ andũ acio ũrageri kwĩyonania kũrĩ o rĩ they don't even care about you. True. Makĩaga kĩrĩa wĩnakĩo na mũthenya ũrĩa ũkaga kĩndũ kĩu matigakũrũmĩrĩra rĩngĩ koguo rĩ wĩbange na ndũkaige atĩ ndũngĩka ũũ kana ndũngĩka ũũ na ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga tondũ gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga rĩ nĩ gwĩte tondũ andũ acio ũmũthĩ nĩ megũkũhũrĩra makobi na rũciũ rĩ makũnyarare koguo nĩ wega gũ-focus na ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ nĩ mwega ta rĩu ũũ ndĩreka niĩ ndĩreka tondũ I believe I'm helping a lot of families na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka anjĩre atĩrĩrĩ atĩ anga nĩ ũreka ũũ nĩ ũreka ũũ aca tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa ndĩreka tiga gũthikĩrĩria andũ na andũ arĩa mabĩiragi kana magũaga meciragia atĩ andũ arĩa angĩ othe rĩ no magũe na nĩkĩo mokaga gũkũ discourage. True. Ti kuga atĩ tondũ mũndũ ũngĩ ndahotire gwĩka ũndũ rĩ atĩ nawe ndũngĩhota wĩyũmĩrĩrie wĩyũmie na ũthiĩ na mbere na ndũkae kũgũagũa nĩguo na hihi nĩ wauga wega kwaga kũgũagũa nĩ mwaigua Jimmy Gate ũrĩa auga nĩgetha rĩu atwĩre tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ maroria tutampata wapi ofisi yao iko wapi nĩ egũtwĩra but it's good nĩ gũ capture the important information atĩ we ukorwo wĩ mũndũ wa gũthiĩ na mbere ukorwo wĩ mũndũ wa kwĩyũmĩrĩria ukorwo ũhinge matũ na rĩrĩa wambĩrĩria gũkinyũkia kũrĩ andũ mokaga gũkũruma hau thi kũruma gũtirĩ ũndũ ũreka wĩ mũndũ mũkĩgu wĩtuaga atĩa don't listen to them my friend acio nĩ arĩa magũire na matirenda ũkĩre marenda mũtũre hau thi rũkũngũ-inĩ na gũtirĩ ũtagũaga. True. Ona Biblia yugaga atĩrĩrĩ mũndũ mũthingu nĩ agũaga maita mũgwanja no nĩ okĩraga rĩngĩ nĩguo ona ndanagũa. True. No gũkĩra rĩngĩ yona ndanatahwo ngathira thĩ biũ after waina uinĩte gũtahwo ngathira ala no ũrĩa onaretwo inene ũguo no ngiuga atĩrĩrĩ ndigũcoka gĩcagi ngwĩyũmĩrĩria na ndĩrakwĩra within 4 months njata yakwa yarĩ igũrũ rĩngĩ. Amen. Nĩ kwĩĩtĩkia. True. Jimmy andũ maroria atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũico arabu muonekaga kũ? Okay. Okorwo wĩna karamu oya karamu andĩke namba utanandĩka no ũthiĩ account yako ya Instagram @JimmyGateOfficial ũthiĩ inbox ona nĩ postete mawĩra hau @JimmyGateOfficial he mawĩra postete hau no wone mawĩra marĩkũ inbox okorwo wĩ interested ũthiĩ inbox kana andĩka message kũrĩ 0113489898 01134899898 ũngĩandĩka message kwĩ namba ĩyo uge nĩ ũrabatara wĩra kana gũthiĩ na nja nĩ tũgũkũ guide na kũrĩa tũrĩ ofici nĩgetha mũke na ũrĩa ingĩenda gũkũ guarantee nĩ atĩ ithuĩ njĩra ĩrĩa tũrahũthĩra
nĩ njĩra thuthurie na thirikari nĩ ĩkĩrĩire kwĩtagwo atĩa mĩtaratara magakorwo magĩkĩra thaĩri na mũkonde atĩ njĩra ĩyo tũrahĩtũkĩra nĩ njĩra njega na kwĩna agency nyingĩ mũno makĩria itarahũthĩra njĩra icio nĩkĩo andũ aitũ marathiĩ rĩngĩ magakorwo na mathĩna no ithuĩ tũratũmĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you so much na nĩ ũndũ wa gũka nĩ ũndũ wa kũhe Kenya mĩeke ona ithuĩ no tũgũka nĩgetha tũrehe andũ arĩa twĩna kathaa mangĩenda gũthiĩ kiugo kĩa mũico no geithie mafans. Ingĩenda gũkwĩra atĩ niĩ ta Jimmy Gates nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa support yanyu na we angĩkorwo wĩ fan wakwa ndũkae gũkua ngoro na ndũkae kũũria kaĩ Jimmy Gates athire kũ ndarutĩte rwĩmbo ndĩna album ndĩraharĩrĩria na nĩ kuma very soon nigetha mũkĩrathimwo nĩ music yakwa no ningĩ nĩ ngwenda ona kahinda gaka ga covid wĩyũmĩrĩrie na ndũkae gũkua ngoro na ũrĩa twĩrirwo ũkorwo na plan B kuga atĩrĩ atĩ tondũ nĩ waremire atĩ ndingĩka ũndũ ũngĩ try something else na Ngai nĩ egũkũrathima Ngai amũrathime na nĩ thengiũ mũno nĩ kũ-host ũmũthĩ ndakena mũno makĩria thank you na gũkũ nĩ mũciĩ ndakena na mũrathimo kũrĩa guothe ũrĩ gĩa na mũthenya mwega na weekend njega na Ngai akũrathime. Amen. Thank you so much Jimmy orĩngĩ nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra every time to pick up your pieces na kwaga kũigua andũ ũrĩa marauga igũrũ rĩaku na gũkĩra rĩngĩ ũrĩa Ngai aroiga nĩguo niĩ ndũmagĩrĩra no ti ũrĩa andũ marauga. God bless you. Thank you. Na fetch product nĩ ngwenda nani. Nĩ ũgũciona nĩ ũgũciona. Ndĩrarĩ hau by the way ya kĩrĩa spam on. Yes. Ndĩrarĩ hau nginya na kĩbica gĩaku ndĩrakĩona hau. Nĩguo. Tondũ kũu nĩ mũciĩ. Ngai nĩ mwega. Thank you. God bless you and God be with you. Na mũndũ gwĩtwo DJG harĩa on the decks. God bless you Jimmy. Na nĩ wakĩigua number 1 nĩ mĩtugo. Ndĩrakenio nĩ mũirĩtu wĩ handi ũyũ gwĩtagwo Skylar K. Arauga atĩrĩrĩ ona niĩ ndarĩ na wĩra mũnene gũkũ Kenya no rĩrĩa maũndũ mathũkanire rĩ ndacokire gũthiĩ kũu kũrutĩra Mwarabu na thaa ici nĩ